Tũke tũteretange na tũigue ũrĩa andũ marauga. Akĩaria tabarĩra-inĩ ya Ndurumeni, mũtongoria wa kĩama kĩa TSP Mwangi Kĩũnjũrĩ orĩtie Akenya mateanĩrie mũhuhu atĩ aranyita ngwatanĩro ya Azimio One Kenya mbaru, akiuga ĩyo ĩkoretwo ĩrĩ mbara ya kũmũtindĩka nĩguo aume ngwatanĩro ya Kenya Kwanza. Tondũ ndiigatwo thirikari-inĩ ya Uhuru, ngĩbutwo wĩra nginya mũthĩ ndierirwo kĩrĩa gĩatũmire butwo nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ mũrata wa Ruto. Tuikare na Ruto gĩthurano gĩakuhĩrĩria rĩrĩa ndaregire kũbunja TSP nyingĩre ciama kĩngĩ rĩ, ngĩtuĩka ningĩ ndĩ mũcariti, ngĩanjia kũhahũrwo, ngĩikara ndĩyũmĩrĩirie, na kĩa mũico rĩ, ngĩhũrana na rũhuho rwa UDA, ngĩthurwo na TSP, ndĩraingĩra thĩinĩ wa mbunge, ndĩra support William Samoei Ruto 2027 nginya 2032 rĩrĩa akauma. Asante. Kĩa hinya. Erũmĩte Keni na kuuga ona thengia wa mĩguĩ ya kĩũteti ĩrĩa yerekeirio kũrĩ we ndegũthingithio nĩ mũndũ, ndarauma ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ica ikuhĩ na arĩrũgamaga na mwario ũmwe ona kũrĩa kũrabatarwo thirikari ĩrutwo mahĩtia kana ĩrũngwo. Ndaugire ngũkuĩra kuo ta ngũha ũrĩa ngũha ĩkuagĩra ng'ombe-inĩ, hatirĩ mũndũ ũngĩnyigĩrĩra ta Kenya Kwanza. Ndiaragia na ngamera rĩrĩa mehia nĩ ndĩmeraga referendum no nginya tũthiĩ na mbere na kwaria na ndingĩtĩkĩra kũingatwo thirikari-inĩ. Ahithũrĩirie Inooro TV atĩ nĩoĩ atongoria atandatũ me gatũ kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri arĩa marĩkĩtie kũingĩria heho ũũ atĩ mararia ndereti imwe cia kĩrĩma na mĩheehũ na guoya wa kũhũrwo rũcamiũ kumana na mĩrũgamo yao hoka nĩ ndereti imwe cia kũrehe ũkũria kaũntĩ-inĩ cia kĩrĩma. Nginya nganjia kwĩyũria atĩrĩrĩ, ĩ kaĩ tũraumire njũngũrĩe tũthiĩ njũngũmerie, tondũ maũndũ marĩa tuonete thirikari-inĩ ya Jubilee tũkĩhinyĩrĩrio rĩ, nĩ twambĩte kũmona mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ we ndũngĩaria kuma ngoro-inĩ yaku atĩ niĩ ndokaga Mwangi wa Kĩũnjũrĩ no nginya mũndũ anyandĩkĩre ũrĩa ngũka kuga haha, na ndauga ũrĩa ũtaramũkenia rĩ, ahũrĩre thimũ, no niĩ matingĩhũra, nĩ mamenyaga niĩ ndĩ independent. Kĩonjorĩ ndaumũkanĩtie hoka nĩ kĩũria kĩa nũ wĩna mũthĩgi wa gũtongoria Mũgĩkũyũ, akiuga mũndũ angĩgatuĩka mũtongoria wa rũrĩrĩ no nginya oe ihinda nĩguo agĩe mĩthingi mĩrũmu. Ũhoro wa kũria nũ mũtongoria rĩ, no nginya ũrie kĩũria kĩmwe, kana mũtongoria akũraga na mĩbebe kana kwaura makunũ magokĩra rũcinĩ. Ũtongoria nĩ kũgacĩra ũgacangĩrĩrio kahinda karaihu mũno makĩria. Jomo Kenyatta rĩ, athĩte agathiĩ nginya London agatũra kuo, agoka akohwo kabengũria mĩaka 7 agĩtuĩka president wa Kenya. It is a process. Orĩtie rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũtigetĩkĩre kũgayũkanio nĩ mĩahũ ya ũteti kana ateti, magĩe na ũgĩ gũthutũkania atongoria kuma mĩahũ yothe arĩa matongoretio nĩ cioneki ciao kĩũmbe cia kĩũteti na arĩa marenda gũteithia rũrĩrĩ maũndũ-inĩ ma kũrehe ũthii wa na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.